beyond the real. Weguatia wapoi, weguatia wapoi, mugitwarana nake wamenya ati ni mwandu nirekana, menya ati ni nakionda maete haitu bushire soya weguatia wapoi, weguatia wapoi, mugitwarana nake wamenya ati ni mwandu nirekana, wamenya ati ni mwandu nirekana. I swear watirire ni wagia nanda niye ngimenya ndire kiugo gianyuka kwi mami witu ngimwira watirire ni twendie ng'ombe gitumi ni ngure rwirigithathi, gitumi ni ngure rwirigithathi. Weguatia wapoi, mugitwarana nake wamenya ati ni mwandu niretasha, wamenya ati ni mwandu niretasha. Gigula na fina taulo onaga poti na munyonyi nakipanda maende aitu bushire githeni ukanyonia kisanga, bushire githeni ukanyonia kisanga. I swear indire atwima ndugu muthoini mega niyo ngwetagira muno muthabari ni bodigadi wakwa uria museke wamwikirie njatu icindikita cinde na kweli wendo ni umaga kuraihu iu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa. Ndatumire wita kuoe rutha kana no wende tujoini metha yaku ukiganisa wano kiria utangienda no muthibari ndaga uikie nja ringi na kweli wendo ni umaga kuraihu riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa. Nayo wikendi iyo irumirire ngioka meturo ndi biacara ciakwa ndokaga kumiti mwai wa Mandera ngikuona ringi ta maitho marendana na kweli wendo ni umaga kuraihu riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu niwe uyu nyina wa ciana ciakwa.
Kwari wikendi na ndainaga Mombasa, tugithi nawe ndire ndaigua wega ũguo, kĩnjokia ngatho ngoro-inĩ mayakuĩte, kĩndirikania wendo ariganĩire. Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Ũka nake. Kwari wikendi na ndainaga Mombasa, ũgĩũka nake ndire ndaigua wega ũguo, kĩnjokia ngatho ngoro-inĩ mayakuĩte, kĩndirikania wendo ariganĩire. Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Ũka nake. Kwari wikendi na twainaga Mombasa, tũgĩthiĩ nake ndire ndaigua wega ũguo, kĩnjokia thayũ ngoro-inĩ mayakuĩte, kĩndirikania wendo ariganĩire. Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Ũka nake. Nĩtũkire nĩtũingĩrire mũndũ wĩtwo Wĩtũ Junior. Na njamba ya Gita nĩmũrona hau onayo ĩ sawa biũ. Nyambe ndĩmũnyitie ũgeni, karibuni sana, karibuni sana. Nĩndoka arĩa mekũragia nyumaku, o harĩa ndĩmwĩraga ngoragwo ndĩ rumu, no nĩngoragwo ngĩũka rĩu toguo mwanya na ndoka. Na nĩkĩiga mũgithi nĩwakũra rĩu, rĩu nĩtwakũra biũ, tũrorete gũkinya Gĩthũrai rĩu. Karibuni sana wale wako ndani na waona sana, asanteni sana. Ngai wa moya mũrathime mũno nĩarothe maũthiĩ na mbere wetea mũgithi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wega kairĩtu ga seveni, hoi maingĩ kwĩ mami, mbica iria karanyonia nĩ mbica ciakwa ngoma, nĩ mbica ciakwa ngoma kũu kwa Wainga. Shindwe shaitani. Shobora. Heni karibuni wale wako ndani, muite wale wengine tag and share. Make sure umeshare. Ninawasalimia tu sahu. Nawasalimia sahu. Lazima niwatambue mashabiki wetu. Na goko ni Sky Cable TV Kenya mũtikariganĩrwo guo. Nĩguo tũrehaga mwagoco ũyũ mũthenya wa Thursday. Heni kairĩtu ga 70. Ndwambe ũrĩkie cukuru, ndũtigane na arũme, arũme nĩ amaheni, arũme nĩ amaheni, na nienda njerũ. Nĩ maragia maheni mũno, matiaragia mandimenya nĩ kĩko kĩũru nao. Wete we nĩwe nĩ kĩko kĩũru na inyuĩ, kana nawe ndũĩ. Twaragia maithuĩ. Kairĩtu ga 70, ndwambe ũrĩkie cukuru, ndũtigane na arũme, arũme nĩ arũmani, arũme nĩ arũmani, na nienda njerũ. Arũme nĩ arũmani na nienda indo njerũ, mendete tũrĩa tũraumĩra, mendaga mbere ĩrĩa yahingũrwo. Ndĩmũnyitie ũgeni gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, mũthiĩ na mbere na gũcare na gũtangia andũ biũ. Kairĩtu ga 70, ndwambe ũrĩkie cukuru, ndũtigane na arũme ta Jose, arũme
arume ni arumani. Oya. Arume ni arumani. Nani enda jeru. Taita tirogo. Etaka modo etowe chabuju in the house. Oko kwa sky kebo TV Kenya mena modo wake wakitoa wetu Jose. Oka. Kaire tuga 70. Niko igwitia mbia. Karaiga ndige igana. Nagero ndige olimo. Nagero ndige olimo. Na ugeshagi. Ndimeraga ona ndiendaga wana. Ona wendo meraga oguo. Aneke ndakoroge kurika ndume aneke ngokio kuna inywe. Muda goteka juu inacho na sante sana bana ikali. Niambirikie cukuru. Tutigane na arume ithuĩ. Arume niendaga njeru. Woi arume niendaga njeru. Nani arumani. Okanake. Wado ipepe kwenye bali waboi wabo bodo wezote itasiroko. Aizongesh. Bernard Sumariga. Salimika sana baba popote pale ulipo Odina bena goshia na gotagia dopio. Shama ya wado ndekane ni wasika ike TV Kenya Damshi mwana wandango. Niyogo. Abo hivi torote presa asante sana na kuona uko ndani kwenye mwami asante. Dewa maito tiga gwitigira wa monai. Au tukinyete twirerete na thina. Kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ. Noguo kĩana mĩigua ciamenyire kũmatha. Kũrĩa na kũnyua twatwĩrio nĩ kogoyo ya igwa. Twĩrĩragĩra rũkũ-inĩ nekaga kũigana. Ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo. Twatigĩ tũriko-inĩ ta riko rĩa kũnjigũ. Kazana yarotera. Ndio sasa nao nyenyereje hiyo makaga tere mwagi ndira kuona theni Jackson nge asante sana damshi bore wadongo kwerega izonge Jeff Muna. Gaithe kai mono. Eni yega modo ogweto na mureki agresponika asante sana no she haja estrela kuingira guko uguo. Deke ya hau modo tori fete barugo asante sana muthira bera gushara gutaka. Tondo ya muthu kwenunga gatere kinyaini baba kudete higiri agambaga taduthi. Twaitanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio wari gatitha kamere atu inegene na peteka kwari gicajamai baba kigutha muthuri gutharia kiurago cira wa ciro abakio njera meketa ndatu tugitigorio-ini na mori wa maitu Odogo soda mshibare wadongo thengio jehia wa makagare wadoi wa poli ni mudo Jeff Muna esogesh thengio muno blackout na godo godani moro wa baira kajira hatutishi na hatubangui gui Deke ya hau marao No wagweta roa hado Tamu wake gweta Odogo soda the blackout Sange asante sana Jeff Muna Tere kinyaini baba kudete igiri agambaga taduthi maitanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio wari gatitha kamere njuru inegene na peteka kwari gicajamai baba kigutha muthuri igutharia kiurago cira wa ciro abakio njera meketa ndatu tugitigorio-ini na mori wa maitu Kazana Goko de waskai ke TV Kenya kwa turamurehera mwagoyo wothe muthina bena guciana gutangia ndofio mwana mwende Kazana Kiarutara Meshila Mungu asante sana wadoi Pauli ni mwana mwende mudo MC Jeff Ndakuona Rauga Nisalimia Mandro asante popote pale arupo Neki aliyekana Ayelele mutiari nidoka ukuna Nindakena konario Mwadhani aragoshuai Kuhaya giragaya Kuige kone dhiko jike Asioma yogoro newe Mature na kia Kuhaya giragaya Kuige kone dhiko jike Asioma yogoro newe Mature na kia Okay Maizo jari o hare hare Roro kinyera shiari hare hare Mato shiari re Okay Sure
inua. Cheza. Aele mutiari ni doka ukuna ndakena kunoria kuo mwathani arogocwai kuoya gira Ngai akuige ngonethi kunyingi acio maigio ngoro niwe mature na kĩeha kuoya gira Ngai akuige ngonethi acio maigio ngoro niwe mature na kĩeha. Okay. Masinere, asante sana Dam Shimane Wadongo wado ipole MC Jeff. Happy birthday baba. Na watu na wewe na birthday. Tunakuja kukuosha. Happy birthday. MC Jeff. Masharia. Wani kweka kiume uthimagira wendo na Kaiuri unyinagia gicania tamu wana wadigwa na tari wenda ciarirwo unyamaragie Wani mwana waku no nĩngwetha mũhutia wanyua tũnyitithanie waga gũtũnyitithania kũnyua marathioni onawo angarũrũka ona nena hatho Eniaga etakamodo etabe Junior. Agoko ndo wa Sky Cable TV Kenya. Wana wa Facebook twe live muno. menye ni kwenda utige guthimagira wendo ta Kaiuri unyinagia gicandi atia ta mwana wa ndigwa kana tari wenda ciarirwo unyamaragie aizogesha asante wa Dei Pipeline ekio mwana de kuga sawa asante sana jehio makagere meja wanyere Yeto diore unaikinya Wana waku ndi muthomu nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia korwo amenya mũnyendi arĩa anginyire no hingũre mĩrango wa ngoro ingĩre andũ marauga wĩina rĩu wĩine atĩ ũmonie ũrĩa kũinagwo atĩ kũdansi rĩu ti kũina na thauti atĩ rĩu ũkamonia kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtũinaga ciothe nginya biririka kĩrĩu tũgathiage biririka ĩniaga rĩu nĩ mwakena Ijua mashabiki mnasikiaje? Wani gweka tĩ ũmenye nĩ kwenda ũtige gũthimagira wendo ta Kaiuri unyinagia gicandi atia ta mwana wa ndigwa kana tarĩ wenda ciarĩirwo unyamaragie dedication kũrĩa ikiothe ĩro makinyĩra mwana mwende thengio mũno macenieri asante Dam Shimane Wadongo Clinton and Tigam haya majina yenyu siana affect you Kugendo ti kusema ti umetomboa kugendo ti kuga ni warĩkia rethi na ndũngĩtũra thĩna ya Ngai wiki ona macungu gũtirĩ wĩendaga ona macungu gũtirĩ wĩendaga igoti twĩka mfano mwega gwĩ ciana ciakwa twĩka mfano mwega reke makuona makaigua wega twĩka kĩonereria kĩega twĩka rũrũ model amarĩ thutha waku wega ngoro agĩa na indo thikona mwatũ na raini yamo gĩbuka raini ũgĩthia thio ũcio ũngĩ gĩbuka raini ũgĩthia thio ũcio ũngĩ abuke ciaku twĩka mfano mwega kũrĩ arataku eke makuona makaigua ngoro wega twĩka kĩonereria kĩega twĩka rũrũ model
maundu maingi andu mageragira magũgũthomithia na mangĩ marĩ magigi nĩndirikanaga mũthenya twarĩ ũthoni nĩkũ twamenyanĩire na mũbatari Kamau nĩkũ twamenyanĩire na mũbatari Kamau gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩcoka gĩtũmi ndiamenyaga koragwo mwenda njerũ gũturia narua ngĩigua aigĩtwo nĩ Zainabu etagwo kanda ya miji nĩ kũhanyanya etagwo kanda ya miji nĩ kũhanyanya mistari yake mbuthi akinyingiria boxi na tukigĩa hata boy na girlfriend maisha sema kwagĩranio na ndiamenyanagia maisha sema kwagĩranio na ndiamenyanagia gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩcoka gĩtũmi ndiamenyaga koragwo mwende njerũ gũturia narua ngĩigua aigĩtwo nĩ Zainabu etagwo kanda ya miji nĩ kũhanyanya etagwo kanda ya miji nĩ kũhanyanya I swear ndatuka ndikiabukire mistari yake mbuthi akinyingiria boxi na tukigĩora ta ngaro na boyfriend maisha sema kwagĩranio na ndiamenyanagia maisha sema kwagĩranio na ndiamenyanagia gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩcoka gĩtũmi ndiamenyaga koragwo mwenda njerũ gũturia narua ngĩigua aigĩtwo nĩ Zainabu etagwo kanda ya miji nĩ kũhanyanya etagwo kanda ya miji nĩ kũhanyanya korogando nĩ rĩera nĩingĩakuire tene tondũ wendo cio waku thimagĩra tanda kwendagwo rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩwangirie ndũci kwendagwo rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩwangiririe ndũci ũrĩa kwendete ndũkwendete n'ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete kana ngwende no ti mũherithanio gũtirĩ endete ũngĩ no rĩu ndĩ mũmaku mandana nĩ ũndũ waku ngagĩnyuĩte ũkaga nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wendete ndũmwendete no ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa wendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa wendete
twamenyana nawe murata wakwa mama nĩũrĩthionete ĩndĩ ngoma kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe kĩgarũrũka ta nyoka kuma twamenyana nawe murata wakwa mama nĩũrĩthionete ĩndĩ ngoma kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe tũna wega no tũtigane kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Siro nĩ gĩa kũrĩ ciana ciakwa cigũtũra ciĩtanaga ndandi nginya rĩwa mĩgate na nĩyo ithe mũmaciari kĩrĩa kĩrĩa ndĩkĩrĩ kĩo mama Siro nĩ gĩa kũrĩ ciana ciakwa cigũtũra ciĩtanaga ndandi nginya rĩwa mĩgate na nĩyo ithe mũmaciari kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Siro nĩ gĩa kũrĩ ciana ciakwa cigũtũra ciĩtanaga ndandi nginya rĩwa mĩgate na nĩyo ithe mũmaciari na Jose nĩwe wacokaga kũnjĩra tigana na mũhiki ũcio ona ũngĩkorwo mwendete ũgathũra mbia nĩarĩkũgerithia ngero na Jose nĩwe wacokaga kũnjĩra tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo kwendete ũgathũra mbia nĩarĩkũgerithia ngero ona angĩkorwo mwendete ũgathũra mbia igano nĩ mama Siro ona angĩkorwo mwendete ũgathũra mbia igano nĩ macio mama Siro kũiganwo nĩ macio mama Siro igano nĩ macio mama Siro ndoraga mũtumia ũcio aciarĩte ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia nĩ ndathiaga gacũcũ ndio kũmũcerera ndakinya ngerwo gacũcũ cũcũ acoka na nyũmba ngandutĩra nini namo ngĩnina nganeo ngaigũrũ ngaigua kwĩrĩ wega ngomota mbũmbũĩ ũcio wanjiarire mami
ndoraga mutumi uria waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cucu ndio kũmũcerera na kinya ngerwo gacucu taikara cucu gacoka na nyũmba ngamĩunĩra ita ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo gĩthĩkũnina nganeo kĩihũri gĩa cũrũ ngaigua ngĩrĩota wega ngomota mbũmbũĩ wapinduria wakanunga etaga mũndũ wĩtwo Wĩnjĩbunyi na ũkone gwa Sky Cable TV Kenya tũrathiĩ ũguo tũrekereire mũndũ wĩtwo Wĩchĩ tũke na mũndũ wĩtwo Agnes Kama ati Agnes Monique cucu nĩaheire rũgano atĩ akĩrera mami arĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega ningĩ njũgũma njega nĩyumaga ikũrĩro nĩagakanagia gũcera na tũmwana mũno nĩgetha njoi ya ithe ndĩkanae gũitĩka na tũyanania thiri ũguo akĩoyana na nathi agĩciara kana kega Wece Junior akĩoneka ndoraga mũtumia ũcio aciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cucu ndio kũmũcerera na kinya ngerwo gacucu taikara haha cucu gacoka na nyũmba ngandutĩra ita ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo gĩthĩkũnina nganeo kĩihũri gĩa cũrũ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ mũndũ wĩtwo Rose Njeri nginyire tene mũno we nĩwe wacererwo nisaidie kushana kutagi kabisa mũndũ wĩtwo Rose Njeri Mdi Brown asante sana na kuona ndani Margaret Nyawera asante sana Damshi mwana wa Ndũngũ thengiũ mũno nĩndakuona wĩ thĩinĩ Queen ya Kandara salimika sana mami Kajai Dante salimika sana Bernard Sumariga na kuona uko pia wewe uko ndani mbona bado Mama Kivinya kwa heri bye bye Wachire sameo jiganania ta miaka Ũngĩaka biũ kĩnjaka cia mahiga mami Mama Kivinya kĩenjera cere Mama Kivinya kĩenjera cere Miaka yaku nĩya rega tũikaranie Miaka yaku nĩya rega tũikaranie nawe Wapinduru ya Wĩnjĩbunyi Wapinduru ya Sky Cable TV Kenya Gũkũ nĩkuo mwaga mũtheri wonekaga na tũrauga kando na Sky Cable TV Kenya mũndũ wĩtwo Ndĩnũ wa wĩra na nĩndakuona Franco Mũikamba Woi niĩ ngĩũka gwaku ndokĩte kũũria wĩra o hĩndĩ ndarĩkia kĩrathi gĩa pompo kĩnjĩra ngũteithie gũikaraga nduma-inĩ mami no kĩhendereria ngomage gwaku no kĩhendereria ngomage gwaku nĩguo ngũteithagie nguoyaga stoko nĩguo ngũteithagie nguoyaga stoko ya nduka atĩ ya nduka kana ya wendo nĩ maheni gũtiarĩ stoko yoyagwo hau Rose Njeri Edward Gĩthĩnji Ndeli Wanjiko mũndũ wĩtwo Magi Kateto niĩ nĩndathiĩ kamũgethe makanika ngaranji ciaku kanoke inge ciothe mũthomi mũge ikage maitho na kabere getha mũthuri wa rika rĩaku njethe kĩmama kĩa rika rĩakwa njethe kĩmama kĩa rika rĩakwa aikie njethe mũmbamba wa rika rĩakwa ũcio nĩ Rose Njeri ũraina ũguo tiganake niĩ ndenda kĩmama na niĩ ndĩrenda mũmbamba Aizongesha asante kwa Agnes asante sana nĩndathiĩ kamũgethe makanika ngaranji ciaku kanoke inge ciothe gĩotha mũthuri wa rika rĩaku njethe kĩirĩtu kĩa rika rĩaku njethe kĩirĩtu kĩa rika rĩakwa aikie okay ndũrehĩngĩca gwetha kĩmama tafadhali tafuta Slay Queen wewe unataka Slay Queen niĩ ndĩrenda imama unajikoroga brother ndĩrenda mũndũ ũtarĩ na maũndũ kajote wakitata na gũtara thutha ũyũ mũthuri we
gusema ndio na ndira kinya tene Atare kiorenda kumenya gitumi gwa gutakana ndenda kumenya gitumi tukuane wana bigithane tioka bigithokana takana bigithane tioka bigithokana takana nikweta no nienda igakaba kimama nikabakio kaba kimama maisha maya mato niende kuona tamanogia nena kage kandora toni ndilio naki nikionda iga nikabakio kaba kimama Aminano ya bete puju unaenda fa brother weta wa vio niguo ngara uga goko thutha wa hema nimeke ogwa na mamenye ndire mundu no mere ndire mundu ala Rosi Jerry rusha application is application is kuja kumenya mwakini thomete na riakwa na waigua kiuga ndikaba kimama nitware ndugu na kamiria kiuga na kana na kiuga ndikana mwaririe ndaragia na ciana na kiuga ndikana mwaririe ndaragia na ciana nikwita no nie ndaiga kaba kimama ndikabakio kaba kimama maisha maya matumie ndikuona tamandogia ndari na kange kandora wete ndilio naki nikio ndaiga ndikabakio kaba kimama wapi neno ya bete puju Olio kwenda Oda konya ndara bete puju wale ya bwana ndamu gaithia bono oyo tago bete junia wapi neno ya bete wewe kiria waria haria bete arere ju yakene Oyane kumenya mwakini thomete na riakwa na waigua kiuga ndikaba kimama nitware ndugu na kamiria kiuga na kana na kiuga ndikana mwaririe ndaragia na ciana na kiuga ndikana mwaririe ndaragia na ciana ndikwita no ndiendaiga kaba kimama ndikabakio kaba kimama maisha maya matunie ndikuana tamanogia kari na kange kandora mbeje ndilio naki nikio ndaiga ndikabaki urata tigworo andu kaigwe uruneni twatigana mere tigoro urata tigworo Gai enda no tulio nana Gai enda no tulio nana Ringi watigana mere tigolo Urata tigolo Shobora Nidona mundu kana no wana kana othe ni gute Kavakio mama niona ni ndigiciritie ngona na die kava we moiga ugu na ithu tugi ugu tutigukiurira kai uria muri kiuga wa YouTube no mere uria wikaga to ni mo uria wikaga no me mundu wa thi no nginya erwo na kanua umere uria wikaga uria witagwo uria witaga YouTube view sasa kuria gugwetwo Facebook mwena wa Instagram guothe ciothe umere uria witagwo okay mwiroreri wa guku Sky Cable TV jitagwo Weche Junior ni kuina nyinaga nyimbo cia utaro kuria YouTube thio search mundu itagwo Weche Junior ni ukongora ku wathie Facebook jitagwo Weche Junior wathie kuria guothe uguthie wethe Weche Junior ni ukongora kundu ku joke namba ciakwa cia thimu ni gibugu 741 gibugu 34 twakera muno ni gukorwo kundu guko ni kundu kwega wa YouTube wetaga atia jitagwo Weche Junior Instagram wikuo kuri tuko Google ate tuko Google ugo ni
gwetwo weche junior thengio muno mundu gwetwo weche junior nitwake na muno niwe aruta wira mwega na wira mutheru na wira muthaka biu mundu mukenu hamwe na management ya gundu gwetwo Sky Cable TV Kenya muthenya ungi ndukanatire guka na wandu ayo mere makuhe mawira wewe hau ithuĩ tũinaga mũgithi koguo kinya kĩrabu-inĩ tũgakuhũrĩra mũgithi ceremony-inĩ ciothe ũhiki-inĩ rũracio kana nĩkĩ kũgũrana kana ici ingĩ ciĩtagwo kĩ ciothe nĩ tũrahoya mawĩra ma kũina mamuhe mawĩra na mũndũ ũgacokera namba kĩbũgũ mũgwanja reke njarie na gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ 0741 034 137 kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩbũgũ mwanja Kifogo mũgwanja inya ĩmwe kifogo ithatũ mũgwanja ndarĩkia gũtheka kifogo mũgwanja inya ĩmwe kifogo ithatũ inya ĩmwe ithatũ mũgwanja nĩwarĩkia ũguo ndarĩkia ũguo thengio mũndũ gwĩtwo weche junior reke tũingĩre na mũndũ gwĩtwo Agnes Monique okuma uguo kahora Jose we ndũrathiĩ kũndũ we ũrũgame o hau we ũrũgame o hau na no ũrĩgeithania ndagĩka ya mũico we ndũkũgeithania thaa ici utasalimiana githaa ikifika wacha tuingie na hii mrembo inaitwa Agnes Monique atikaribaga mpaka jina yangu sasa mahali katoto we wacha kuinama angalia kamera Eta mũdogo wetu Agnes Monique mwamuona hau ũguo tera mwiroreri uria woka gwika na kana wibangite kiriu wiroreri ndacoka guku Sky Cable TV guku ndaigire ndingiuma guku ni mucii waugire ugutura guku na ndukauma guku ndirauma witurire afu atikana mundu etia riri rwimbo ruria rurainwo atiriri hapa ngwingwingwingwi sawa tuthie na mbere mundu witwo Agnes mundu witwo Isongesha asante sana BDJ Stano thengio Rosi Jadi thengio Winfred Baruga asante sana mundu ogwetwo Isongesha ndakuona Nelly Wanjiko asante BDJ yokuorege diwa mweki mundu witwo PK Wanyo ikaenda kuona Franco Moika bathengio muno wega mundu na ukare wona wega na uru wake na ukare wona uru ebi gutire wathe ukare ligoro ndokae kuona tawake alithia muno ini wenda wandunya ngwendate wanengere onge ona we ugatunyo wendate otigukirira muno kana jeka nayo ndekagio maruru uguo ndiraigua onawe naguo ukaigua iri uguo ndiraturo nawe ugaturumeri thiorana nene okonaga igana rũĩthi kwĩyũmĩrĩria Ngai no akahe wako ũrĩa gũtarĩ ndengo na marĩ nongĩ tene geragia muno gũteithania na ratakwa getha twarangie ndore kana we warigane makaciuga ngona to niĩ ndĩna thĩna na tũtigana kĩrĩcia kũikaica mũno ũguo ndĩretherera arata na ũgetha na no gũkorwo kamwacaria thĩna yothe yũmage marũa marĩa wanyandĩkĩire mũico ona irumithia wanumire cirio gũkũ thĩ na inia mũico kanjera te ngoko iki nyone gĩkĩro mbetemenya ndũrĩ wakwa rĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte ona we ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta muoyo jaigo
muthire utiga kuona tande wa ngoma itikia ni wendo njagagitie itikia ni wendo njagagitie aizongashi sikia hiyo ora thugunda ngora ugembu ona waigambu nginyano moke nitiga kuga ningwete nawe nitiga kuga ningwete nawe na waigambu nginyano moke nitiga kuga ningwete nawe nitiga kuga ningwete nawe kuma Penyuaga supa kamaradioni Negada nguengo nyitete guoko Negada nguengo nyitete guoko Kirinde tiderone kiare mire musa Kekoyo na kegetire are totigeire Kerende yakuithiria muthuri funda Mataro manyiraigani endi kumenda Moraigua moraigua weiruneke Mokaigua urumatuana na mwendo wako Kae tuendana na switi tworaga mundu Mokaigua moraigua na ndingi mutiga Muna ndugere tware aku kanjera wetagwo Samaria muemo kanjero cio mukora tigana nake menyaga kĩonĩko ũrĩa karĩinia mũraigua wĩirunĩke mũkaigua ũrumatuana na mwendo wakwa kaĩ twendana na switi tworaga mũndũ mũkaigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga ndugere tware aku kanjera wetagwo Samaria muemo kanjero cio nĩ mũkora tigana nake menyaga kĩonĩko ũrĩa karĩinia mũraigua wĩirunĩke mũkaigua ũrumatuana na mwendo wakwa kaĩ twendana na switi tworaga mũndũ mũkaigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga Empress Gutire kĩndũ kĩgoro ũita wendo wendo ndũngĩgũra thoko kana nduka-inĩ wendo nĩ kĩo kiumaga kũrĩ Ngai maĩ switi ndingĩgũtiga nĩ ũndũ wao mũraigua wĩirunĩke mũkaigua ũrumatuana na mwendo wakwa kaĩ twendana na switi tworaga mũndũ mũkaigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga Nengokoria kioria na switi onjokeria ndoni kwenda kuwa nae kandutureria karimbo niũĩ niĩ nĩngwendete ndũkanjĩgia na ciagago ndũkanjagagie ta maĩ iroto-inĩ mwendwa wakwa
Itaburia kuria wendo Ndagutana kuruta Mwena uriku tanjira Igekarange na makwa Akorwo nie ndi ithabu-ini Ndikuruta nyumburira Kiure gataro muiko Tugethe ndeigana rui Manchester Alright Mwenda wakwa njeraga Otoire oyaga Ngai Nĩguo akonithanie nanie Ngai akĩigua ihoya rĩaku Aigaga ingĩgwĩtĩkĩra Wendo rĩndĩ ũkĩndonge Rĩu nguona wendo witũ Munjuge mwendwa wakwa Arata kumakwĩraga Mũnyende ũtigane nanie Ingĩtuĩka mũtumia Ndutaga wĩra wa kũina Niĩ ndakwĩringĩrĩirie Nĩ kwini akĩndia kowe Nĩwe wokire kũnjetha No akĩoĩ ndĩ mũini Arata kumakwĩraga Mũnyende ũtigane nanie Ingĩtuĩka mũtumia Ndutaga wĩra wa kũina Niĩ ndakwĩringĩrĩirie Nĩ kwini akĩndia kowe Nĩwe wokire kũnjetha No akĩoĩ ndĩ mũini Karuse Ndũmwĩre Ngai kwanire atia Watuĩkire wanyina na mweni Ũtũire ũweragia Thimũ cia mweni na ndĩti cia maeni Tonane hwainĩ mwendwa thutha wa wĩra Nĩ maeni mwendwa nĩ ndarega Nĩ ndarega ndĩti cia mweni nĩ ndarega Ngai kwanire atia Watuĩkire wanyina na mweni Ũtũire ũweragia Thimũ cia mweni na ndĩti cia maeni Tonane hwainĩ mwendwa thutha wa wĩra Nĩ maeni mwendwa nĩ ndarega Nĩ ndarega ndĩti cia mweni nĩ ndarega Gĩtĩ wathiĩ gĩcagi mwenda kuona aciari aku Nĩronire marũa igoti-inĩ aciari magũtũmĩire Aciari maraiga atĩ mena mĩaka ĩtatũ Matarĩ makuona matũmĩre marũa Na wikendi ya mũico wa mweri Gũtirĩ nĩ ũtainũkaga we mahĩtia
gate wathie gicagi mwenda kuona aciari aku ndironire maro igoti-ini aciari magutumiire aciari maraiga ati mena mĩaka ĩtatũ matari makuona matumire marũa na wikendi ya mũico wa mweri gũtirĩ ndĩ ũtainũkaga we maendia gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia roma wega kĩoyaga kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia roma wega kĩoyaga kũhoera wega ayayaya niĩ aki wa Monica nĩngwendete na ngoro yothe ayayaya niĩ aki wa Monica nĩngwendete na ngoro yothe sitiati kendo kiaga koindo ciothe ciothe ngũgeithagia gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku ndĩgwĩtaga maĩ sitiati kendo kiaga koindo ciothe ciothe ngũgeithagia gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku ayayaya niĩ aki wa Monica nĩngwendete na ngoro yothe ayayaya niĩ aki wa Monica nĩngwendete na ngoro yothe tũtirĩ ũkarĩ no ũtana na tũtienanagia twaragia ma karĩ gũgĩkũenia kũgĩkatea ndĩkaetekĩrĩra mbũgũ ikĩenda gũthira ĩndĩ mũtama mũndũ ũtaiyaga mũndũ ũtanyuaga njohi thigara kana bangi ĩno karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ Tata Monica, ndũrĩ ũthũ Wendo wakwa nĩ ũndute njoya yagamĩrĩ ya ndĩrĩaga nyeki kwĩrĩrwo ti kũneo ngũgĩkatea na mũndũ gũciarĩra rikwetagwo gĩcokia ĩndĩ mũtama mũndũ ũtaiyaga mũndũ ũtanyuaga njohi thigara kana bangi ĩno karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ Tindae kango choe me
Kenya twenanire tũrĩ anini andũ moigaga iremete tindaĩ Komami tindaĩ kangũtũhe tindaĩ komami tondũ wendo witũ nĩ ũkũrire naca mawaguo wakũra tindaĩ no kũikania hurũka mĩnoga ya gũbatara ningĩ ũnogore kũnyororio tindaĩ komami tindaĩ kangũtũhe acio maraiga nĩmĩte nĩtũrũgano twagĩikamba thingĩte matũ na mbamba ngei kĩrimba ndige ngingo oginyaka gwĩkĩra mbete mũthenya riũa rĩrathita tindaĩ komami tindaĩ kangũtũhe maithori maya ngũkũrĩrĩra nginya rĩ tondũ nyonaga ta wenda gũkũherithia ndũre ngũrĩragĩra ta kana ka rũkenge ngiugaga mbunde nyiki nĩ ta ndarogirwo woi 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 kendo wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendie wendaga tena ndũgakengeta ta ngũkũ Nelly Wanjiku, asante sana. Rosi Jerry, thank you muno. Line Mosa, asante sana. Fenwa Steven wana kore mwana wa girigiri gaitheka muno. Modo wetwa Sara kari ukiona wega gaitheka. Gona modo o wetwa Nelly Wanjiku okuore giwethe ni kara unique, asante sana. Twasemania nawe ngũbanagia tango mbaya marigo kana irio cia ngimo twatigana nĩthiaga ngĩũgũraga ndona nĩ wambũria Ngai nũkangereraga woi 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 kendo wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendie wendaga tena ndũgakengeta ta ngũkũ Sifa ngwi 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 Akereruo maretia takerenie Modo wetwa Jose Wakita Ndakuona no athekia macambĩki nĩ makena mũrĩu arĩa marĩ maraigua wega mami na baba waiguaga niengerera magokera tuko mecirĩtie atĩ ndĩ mũite okarumu komagakora ngerera nyitĩte mbica yaku ngorokia igirĩka oi woi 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 kendo wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendie wendaga tena ndũgakengeta ta ngũkũ atenerwa spangwi ngwi ngwi nĩrũretio rwetetio nĩ andũ twatinaeni mwana wa maire thengio mũno Fena Steven, asante sana. Nĩ haha tekani arĩ mũndũ nũĩ rĩkĩa hau Nelly Wanjiku DJ Pati kĩrĩa njetereire no kiugo kĩa mũthia ũtha ũtherie maithori akiri nogoke onayo ngari yao mĩcenjagio ngia nengera kĩrĩa ndĩrendete itondia wendo woi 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 kendo wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendie wendaga tena ndũgakengeta ta ngũkũ ĩkanokianie mayao nĩ wagegene DJ Pati arauga nĩ ũramũkenia thutha ũyũ aroria kana no mũhingĩre DJ
Pati ndiri undu ngukwira ndukumwira mitambo-ini inbox kana direct message itagwo DM. Nyinyi ndio muko line Mosa, asante sana. Rose Jerry Gege Wecho Junior, asante sana. Modo Tofen West Steve, asante sana. Atakani okohika ruo Oso defendo wadai wakora mwana wagirira na ruga ero wadatha isiage gwethera mutu mwenye onaganainie ngoringagereria nayo kanjetera wana uria ngwendire tita ruo njiguaga no ngikiatia kae murungu nyuagiria erere anyua woi kendo wakwa rerererererere munyenie wendaga tena ndugakigeta ta nguku yoni ogwa kanyambu kamutemethegio mundu ugwitwo JTJ nimekuwa na mundu ugwitwo kwina andu aingi Mutume Paulo acio atumirwo ni sawa nindarikia wara wa matuko tarora uria waiganire nikurekenogora na gukomoka ngorota na nie no kuhinyara ngiciria ora wa mwana kĩrimũ kĩa noiga mũgĩakoragwo yaceke Wajawaga ndagĩgũ kĩerero kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kĩrĩndũ iganagĩro kĩnagio nĩ ndomarinda matioro ndũthiri ũtarĩ wothe no worogi maya ijoipatio nake arauga simba ngwingwingwi tabakane twĩtũrĩre biũ Mudu wetsa Mutume Paulo, asante sana. Ngona mudu wetsa ofendwa kanyabu kamutema ũgĩũka kũnyandamani woyo ũrĩwe watarie na watĩra ũnjathaga ũtukũ na mũthenya maũndũ mahĩtano kĩngarũrũka ta matu na wenda nyanĩrĩre niĩ angĩ hau ndĩrigwo ĩma yao na niĩ wangarĩ hau ndĩrigwo Wajawaga ndĩkĩna ndagĩgũ kĩerero kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kĩrĩndũ iganagĩro kĩnagio nĩ ndomarinda no ti ũhoro ndũthiri ũtarĩ wothe no worogi Beno akauga enda kuoya ndege oke gwa Sky Cable thaa ici oke yĩre mũndũ mwĩrĩ oke etagwo mũndũ wĩtwo Agnes Monique nĩ waratũtwara rwĩmbo rũrĩa kwagĩrĩire na gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya ndagũkĩrĩire mũthuri ũkĩona ndĩkĩrimũ ndagũkĩrĩire ũgĩciria niĩ ndirĩ mũtwe noinda ngũheaga wĩthero wĩrurĩrie no mũrũthi wa irĩro wĩciririe nĩ kanyau hokanake Wajawaga ndĩkĩna ndagĩgũ kĩerero kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kĩrĩndũ iganagĩro kĩnagio nĩ ndomarinda no ti ũhoro ndũthiri ũtarĩ wothe no worogi ĩni agua wagerire mainire kanyabu kamutema wajogothaga nĩkĩ mwĩna mũndũ wĩtwo BJ Stano na Rose Jerry na Isongesh DJ Pati Angezindũtie umba ũngore ndĩkamaki cingĩũnũra mbaru ndiagĩtangiribote mũhuko ndĩkĩrĩorania nĩ itanagũte ndiagĩtangiribote mũhuko ndĩkĩrĩorania nĩ itanagũte wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre bendera yarĩkie yarũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Wachirũ bendera yarĩkie yarũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Mani Joseph Wakita yokomenya njĩtagwo Mani Mosi wa Ungoro nĩndakuona karibu sana DJ Stano Rose Jerry mũndũ wĩtwo DJ Pati asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na kũnjĩtĩra andũ na mũcĩe biũ thikũ ici titarĩ rĩa tene kiuga wendo kĩarĩ ũthithimũkwo
thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩrĩ ũrahũra na ndĩrĩ. Thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩrĩ ũrahũra na ndĩrĩ. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩre ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre. Bendera yarĩkie arũrũkio ndũkũmenya njĩtagwo Wacu. Bendera yarĩkie arũrũkio ndũkũmenya njĩtagwo Wanjirũ. Ate huyo mwenye Monica ate no wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũtagwo Analia Grace Neema. Sawa mũndũ ũgwĩ sorry Fred Barugu thengio mũno. ndageithĩka. Mũndũ ũcio Vijayson thengio mũno Manu Wasi thengio mũndũ mũikeneri my sister geithĩka mũno mũthĩ na mena gũshare. Nyumire rĩ mũruka mandũra ndũngĩrĩa njohi yakwa wĩinũke. Ndũngĩrĩa nyama yakwa wĩinũke ndingĩthũra kũrenga thigino. Ndũngĩnyua njohi yakwa wĩinũke ndingĩthũra kũrenga thigino. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩre ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre. Bendera yarĩkie arũrũkio ndũkũmenya njĩtagwo. Ati ũtheke hanini tafadhali. Vijayson gwĩciria nĩ akena rĩu harĩa nĩ mena mũndũ ũtagwo Andui Pauline. Hena mũndũ ũngĩ gwĩcira mũndũ ũgwĩtwo John Dematthew gũkorwo rũgĩũka. Angezi ndũndĩumba ũngore ndĩkama kici kĩũnũra mbaru. Rĩagĩte ngiri bote mũhuko rĩakĩrĩara rĩaniĩ itanagũte. Rĩagĩte ngiri bote mũhuko rĩakĩrĩara rĩaniĩ itanagũte. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩre ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre. Bendera yarĩkie arũrũkio ndũkũmenya njĩtagwo Wamũrĩo. Ndani Wamũrĩo Wa utamu wĩkwa ũmũthĩ. mũgeithie mũno harĩa wamuona wainũka mũgeithie mũno. Yani yegu ata mũndũ ũtagwo Agnes Monica na mũndũ wa Sky Cable TV Kenya. Ona mũndũ ũtagwo Manu Wasi akiuga maini nĩ marĩte matirĩte ona kĩ no nĩ ta marĩ mahũnu biũ. Jose Wangita Wamira wakinya Naivasha agĩthiĩ Kĩgoci na mũthuri ũrĩa wa mũthĩgi wĩtagwo Kindi. Nĩ mwanjĩkire wega mũno nĩ kũwe kĩama nĩkĩo njaragia ndeto ici njoĩ ndĩkinyĩire. Nĩ mwatũrĩa tũgeria kĩmenyemenye mũrigo ũcio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte. mũndũ wa Ngita akerwo nake atheke hanini mamuone. Niĩ ndĩrathoma ũrĩa andũ marona nĩ macambĩki manyu marauga ti niĩ. Aizongesha asante sana Wadui Pauline, asante Vijayson, asante Winfred Barugu thengio mũno. Mũndũ ũyũ Rosi Jerry Manu Wasi asante sana. Ngona mũndũ ũyũ Mũtume Paulo Wanjirũ acege mami wa kaũntĩ Mũrang'a na mũthuri tata ngũraga ithe wa Nyawĩra. Thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩe na rĩtwa rĩrĩ rĩakwa rĩu rĩigana ndĩgũkĩire. Ngai amũrathime na mũramerie mĩaka ngatho icio nĩcio kuma ngoro yakwa gĩtina. mũndũ wĩtwo Vijayson agĩtiarwo mũndũ wĩtwo Mike Rũa rũkorwo rũgĩũka. Mami witũ nĩo njarire mwarĩ wa mbũa ũkĩnyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo. Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra twana na kũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ. Ngatho icio nĩcio kuma ngoro yakwa gĩtina. Na mami twageithĩke harĩa rĩ. Nĩageithĩka mũno mami wa mũndũ wĩtwo Mami Monica no ti niĩ. nĩwe. Thengio mũno nĩ ndageithĩka kairĩtu. Winfred Barugu akauga atĩrĩrĩ ĩra Jose anyende tu mweri ũmwe. Jose Wangita umepata mshikaji huku ndani ya mitambo huko Sky Cable TV kuna faida bwana. Tũrathiĩ tũrekereirie mũgithi wa mũthenya wa mũthenya mũndũ wĩtwo Agnes Monique ũgatiĩrwo
rĩ ndeithia na thimũ hũrĩre kani gakwa tondũ njũĩ kana no kamũici kana nĩ kagarũrĩire mere tu matige. Odo wetu Aizogasha, asante sana. Ate request ndio bebe hako kademu kameweza, asante sana. Kanyabu kamuse madhege modo mwekena ni dhegyo Weke Junior, asante sana. Aizogasha dhegyo video stanu, asante sana. Winifred Baragu, asante. Tumia wako wanyina wa Esther Miga kuya mirigo soke kwanyu Ikara tore lioroyo Mwire tuyo ratomo soke kwanyu Kengoera niendimoe Ona ndirenda muona rege niendimoe Ona ndirenda muona rege Timu Esther Agaideka mono haria Kasana dadi Ena modo wetaka mawa Esther Jasta kengagi Etako kengagi Otumepani modo mwekena Tandawana toimani angari nake Na waigua njĩra tendigona wega Wĩira wa mani atendirenda muona Ona rĩtwa rĩake niĩ ndirĩoĩ timani niĩ ndimũĩ Ona ndirenda muona rĩngĩ niĩ ndimũĩ Ona ndirenda muona rĩngĩ Kama Wamburu Agaideka mono haria Salim Kasana dadi Ashone dadi wadu ikifiyo kama Wamburu Kanyabu kamuse Aizogasha, asante. Mwire tuyo tũcemanirie Thĩka Etereire matatũ cia Gatanga Anjĩra rona ta nyonete andũ Kĩrabu-inĩ ngondũ ndainaga ndaci Niĩ ndamũcokeria ndirenda muona timaeni niĩ ndimũĩ Ona ndirenda muona rĩngĩ niĩ ndimũĩ Ona ndirenda muona rĩngĩ Nani wajiko thegio muno Lucy Njoraga ekuria kwa shukuru mwana wa Nix gaitheka muno ndira kuona wethini Enye wanafunzi wote wa Nix Yoni yaga Mũciĩ ũyũ nĩ ta wa Hutu na Tusi Nginya ndimenyaga ũrĩa ũhikĩtie ũngĩ Wanjagĩthire thayũ ngĩaga gĩkeno Kĩnjigana njĩgagota mĩirũtũ-inĩ Ũherithagia tarĩo we mũciare Cuma yaku riko ya gũkuora Ndeigereire thĩna ndĩ o mũnini Henetio nĩ ngoro nĩ ndagĩa mũndũ Twaikarania kĩngarũrũka ta kĩmbua Kĩanjiaro ngathiĩ ta rwatha ta yakore Na kĩingĩria heshima ndogondogo Ngĩmenya thĩna nĩ womba gwakwa nja Kihiki understanding Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty Kĩega mũno cici na bigaĩti Kĩhiki understanding kĩhiki kĩego Kanjega ta ciringi na tũnyonyo Kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia Ojage Eta wa mudo wetu Agnes Monique Tũrathi tũrĩkĩrĩirie ũguo ndenda kũraka ina rwĩmbo rũmwe tũkorwo tũgĩcomora tondũ mathaa nĩ mathirĩte ũguo rĩu Na gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya mwago ũkoragwo gũkũ ũguo mwona o mũthenya wa Thursday Na ona thikũ ici nginya ũkorwo na tabarĩra kari Mũno mũgabuataga biũ Mũndũ waigĩte no ahikie njege Kambagie kagĩa kĩgita mĩgwĩ Kĩamba gũtukanĩrwo mũndũ ciaiga atĩa Kumbe oneti othe nake rira gũciarwo Mũturi wa matunda reke ngwĩre Nĩ ũrĩ kanyuĩro menyeka rĩnita
Thank you muno ngona mundu ugwitwo Frida Kimani, asante sana. Tuturekereirie uguo turekereirie o biu Agnes Monica na rwimbo rũngĩ rũmwe watigia tukorwo tũgĩcamũra. Thank you muno Agnes Monica, uga nĩ ũguo gĩakinyia hau ũguo, no arĩkie na chorus ĩyo ya kĩrĩa nĩ ũmbĩmbĩ nĩ atindogĩtio mũno. Ina nĩ ũmbĩmbĩ rwa kana ithe nĩ ũrĩatio mwĩtĩtio nĩ andũ 95 nĩ ũmbĩmbĩ na wanda. Nĩkĩgĩtũmaga airĩtu inyuĩ mwĩanange, nĩkĩgĩtũmaga nake inyuĩ mwĩanange, nĩ ũmbĩmbĩ na wana, nĩ ũmbĩmbĩ na wana. Nĩmwahunjĩria nĩmwakena rĩu. Ndĩireirie mũthenya ũyũ nginye ngetha mũndũ ndĩtaga wakwa, nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama weche thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. VDJ Star no atigire hagĩtie rwarũa, nĩ tũgũkũinĩra horera o hau. Tũrathi tũrekereirie ũguo. Maisha maya kuona mana mwĩthũa ũrĩa ũnyitaga gatagatĩ, wĩna ũrĩa kwendete no kũinamĩrĩra nayo agokaga thũa weche thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama tata thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Nĩguo mũndũ ũgwĩtwo VDJ Star ndakarĩre rĩ atĩ ndagĩtie rwĩmbo rwa rũa rwa irima. Arenda tũkũinwo irima nĩ mũtũmboaga kũrega na irima na tinyũ mwatha. Geithanio thiĩ kwanyu VDJ nĩ wakena rĩu. Geithanio thiĩ kwanyu mũndũ wĩtwo Agnes Monique. tata tũranyingata Ndũkĩmainĩre irima tondũ no marenda basi. tende mainĩre nĩ mũtũmboaga kũrega na irima na tinyuĩ mothe gethire mwarĩ kwaririe ho, kwarĩ na gĩtaka gĩa kuma kĩandutu magĩthegetha andũ irima matahage maĩ, nĩ mũtũmboaga mũno nĩ gũtuma irima na tinyuĩ mothe gethire mwarĩ kwaririe yaiganĩra we nginya uga kabisa arauga rĩu nĩ hĩndĩ mweka ũrĩa ngwendaga kumera nyingĩrire gũkũ sawa sawa. Rwarũa nĩ rwakorwo rũgĩthakwo. Niĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ mwetia mina itisha na nĩmwathake nĩmwainĩra mũndũ wĩtwo Jose wa ngita. Thengiũ mũno. Agnes Monique, nataka usalimie watu, masaa yetu imeisha. tata tondũ nĩ akĩnyingata rĩ nyambĩrĩrie ngeithi kwĩ mami witũ mauma online makenete mũno. Mami Monica wĩ harĩa ũrĩ side za Machakos, geithĩke mũno, ngwendete mũno mami. Maya nĩ maciaro maku. Geithie ga sister gakwa eko mũciĩ tagwo Angi. Tagwo Angi Ng'aci. Njoke geithie icio Nĩngũkonete mĩtambo-inĩ. kau nĩ ga sister gakwa nyendete mũno. Aizo Ng'aci we ndũkanjeterere Gĩthũrai ũhũre ndakũgeithia. Kwase kugĩte atĩrĩrĩ waga kũmũgeithia ũmenye kũrĩa ũkũgerera. We ndũkanjĩkĩrĩre road block na njikaraga bypass. Aizo Ng'aci ũgeithĩke mũno, nĩngwendete mũno brother. Weche geithĩka mũno Young Masha skundi yothe ya harĩa ũnjei upcoming ndamũgeithia mũno, itanariganĩrwo ngeithie Kerũ mũno ngũtũnyitĩrĩra na Ngai akũrathime Kerũ. Kama wa Mburu rathimo wa Esther timo wa Esther ndikũriganĩrwo kũmũcokeria ngatho, itanariganĩrwo mũno ngwenda gũcokeria Kĩti Mbũmbũ ngatho mena Shiro wa Bajeti na Dadi wa Mũrĩo korwo tio tata ingĩkinyĩte haha nĩo manyonereirie
barabara ĩrĩa njega Na nĩ wega na gũcokagia. kũmacokeria ngatho mũno itanariganĩrwo baba itũ atũraga anegenaga ndimũndagia wanjiarire tago wa Mũrang'a korwo harĩa ũnjei Dadi wa mũndũ ũgwĩtwo Agnes Geithĩke mũno. Ageithĩke. No twana twakwa ndiriganagĩrwo nĩ tuo Esther na Felix harĩa mũrĩ ngũmenya nĩ mũrona mamu wanyu mageithĩke mũno Mageithĩke mũno harĩa marĩ. na DJ Karis ũmũthĩ ndũkahũre why tageithĩ Ko kwandĩkĩte ibuku. ũcio Karis na Auntie Suzy ũmũthĩ ndũkahingĩre nyũmba Ũikagĩra nginya ingĩrega kũmũgeithia magaingora anjĩkĩrĩire kuburi nyũmba Ala. Dante Wonga bro ngwendete Okay. Tutiagĩkena mũno nĩwe mũndũ wĩtwo Agnes Monique nĩ watũtwara ũrĩa kwagĩrĩire mũna mũndũ wĩtwo Weche Junior na mũndũ wĩtwo Jose wa Gita ũcio watũinĩra irima rwarũa ũcio nake nĩ wa Gita mũnengere maika tũgeithie akora gĩtwa nake kana nĩ ainaga tũmenye. Okay, niĩ njĩtagwo Manjese Jose ĩyo thakaga one man ũguo wakĩigua ngĩthaka mbere nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mami witũ nĩ kũnjiara Nĩguo. kũnyongithia na makamia merĩ nĩkĩo njigana ũguo ngarumia ngita na kĩo Kabisa. angeithie brother yakwa na sister yakwa me kũrĩa ũguo mũciĩ wa Nembu ciria nĩ makorwo magĩtwĩrorera na baba itũ o harĩa arĩ ageithĩke. Thank you mũno. Na arata kwa bypass ndinariganĩrwo nĩo arĩa tũtirutithanagia nao wĩra ndĩmere karibu sana ndani ya Sky Cable TV. Karibu. Hena mũndũ rauga atĩrĩrĩ Jose nisalimia akikanilie VDJ Stano. Etagwo VDJ Stano. Aigue wega biũ. Aigue iganĩire. Ni biũ thengio mũno mwĩroreri nĩ ũrĩa mwanjanirie hamwe na ithuĩ na rĩu twakinya harĩ ũguo hakũrĩkĩrĩria nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũrĩa mwanjanirie na ithuĩ na rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria tũtirĩ ũndũ tũngiuga tiga Ngai wa muoyo ũrĩa ũheanaga bado ũrĩa ũheanaga mbia cia kũrĩha wifi atũrĩa mũrathimĩte nacio mũtikanagerĩka rĩ o nginya mũthenya wa Thursday na rũcio mũtikanĩrwo buata tabarĩra iria tũkoragwo nacio kuma Monday nginya Saturday muthi na mbere gũcibuata nĩ tũmwendete no kwa Sky Cable TV Kenya management yothe nĩ tũkenete nĩ inyuĩ macambĩki maitũ Ngai wa mwaro tũramũrathimĩte na mwĩke wega VDJ Stano Lucy Ndororo asante sana ndakuona Kim wa Kĩgoco ndĩrathoma rĩta kũmonete Rose Nyaga nĩ ndakuona Anita Empress Frida Kimani acio nĩ arĩte kuonete nĩo ndĩrathoma Aizongesha asante sana twanjĩrĩ nawe na rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia o rĩo hau ũrathimwo mũno Ngai amwende na mwĩke wega mwĩtũrĩre na mũtũre mwendetwo wiki ĩno yothe wiki ĩno ĩgĩthiĩ gũthira Ngai amenyere na ĩyo ĩngĩ gũka Ngai amenye tucemanie mũthenya wa Thursday o kama kawa kwa herini.